education, free secondary education in our public schools, and even free university education. If we stop the stealing, there will be free university education. Nomoriti ya Kenya kumulika na kinyimendekithia ma budget ya mwaka wa 2025-2026 na kulegana na mwagikorwo matirarũmbũiya mabataro ma muingi. Ila kuchao ni ufisadi, lazima jambo hili likomeshwe na wenye nia safi, uwezo wako na wanajulikana. Kwa hivyo ngojee muundo mpya wa upinzani, alafu zote tushikamane, tuseme jamaa waende nyumbani. Kwanza watakuwa one term. Karanza ningĩ nĩokĩrĩire thirikari ni kwenda kuhinga tũnua twa atongoria arĩa marang'ethanĩra nayo na njĩra ya kũmanyamaria. What I have a problem with is policies and the people he has put in office. Therefore, I choose to stand with the people. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kinuthia. Na rĩu kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC ũnyitanĩri na rũhonge rwa DCI nĩ marethana na atongoria a kĩũteti kuma gĩcigo kĩa Western arĩa mekoirwo gũkorwo mabangĩte ngahĩha iria ciĩyumĩririe rĩrĩa maabitha a EACC mekaga birigiceni mũciĩ kwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Atongoria aya arĩa marĩtwa mao matagwetetwo merikanĩte gũkorwo nĩo macogeire arũrũngani magithukangia wĩra wothe ũrĩa wonganĩtio nyũmba-inĩ ya Natembeya mwena wa Kitale na gũkinyĩria rĩu andũ 14 nĩo maikĩtio ngono. Wangui wa Mwirũrĩ na riboti ĩno. Nĩ birigiceni ĩrĩa yahanĩkire mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ mũciĩ kwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ĩgĩtabanio nĩ kamĩtĩ ya kũhĩtana na ungumania EACC ũthuthuria-inĩ wa ũhũthĩri mũũru wa wabici na ungumania wa kĩgĩna gũkinyanĩria na rĩu ekũĩrwo 14 nĩo maikĩtio ngono. Kamĩtĩ ĩno ya EACC ĩkiuga ekũĩrwo anene arĩa nĩ atongoria a kĩũteti nĩ megũkorwo magĩikio ngono ica ikuhĩ. That investigation is still going on. And at this point, we can't say who are the people who are likely to be associated with that whole incident. But we believe that whoever it is, they will be brought to book and legal action will be taken against them. One, for destroying the property, and second, for obstructing public servants who are doing their work. As Kenyans, we do know that this is not something that requires a ranking. We are actually a people who believe in corruption. We want to make corruption unbeneficial so that the people who steal from the public, the resources that they steal will follow them. The resources that they steal will follow them and get it back. The UN Global Compact, we are guided by the 10th principle. Ndereti ya kũmũhagũra Gachagua ndiarũmĩrĩire watho na gatiba. Kome oho nĩaheanĩte itua ciro 29 mweri ũyũ kũrĩa igoti rĩkaheana mwerekera wa makĩria ũrĩa ciro ũyũ ũgũtwarithio na mbere. Na rĩu amwe a thiritia ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩmokĩrĩire thirikari ya President William Ruto ndĩkũmehereria arangĩri ao. Mũmbunge wa Naivasha President William Ruto ndĩkũmehereria arangĩri ao. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩ ũmwe wa arĩa morotete thirikari rĩu akiuga mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ na ũndũ wothe ũngĩmũhanĩkĩra President Ruto nĩ ũbatiĩ gũkuithio mũrigo. Atongoria mwena wa mũng'ethanĩro ta ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na Governor wa Trans Nzoia George Natembeya
Ica-inĩ ikuhĩ makĩonekana kũng'etherwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, rĩu amwe arĩa megiritanagia na Gachagua maugĩte nĩ marĩkĩtie kwehererio arangĩri ao mahĩtia mao manene arĩ gũkorwo na ngwatanĩro ya hakuhĩ nake. So I don't know how we are supposed to operate, whether we are supposed to have goons in the cars with pangas and rungus. And I'm calling on the president because he was all over campaign saying that he will never use security forces to advance his politics. Plus also being a Gachagua friend is not a crime. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara augĩte mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ nĩrĩo mũrangĩri wake athirwo ekinye wabici-inĩ ya mũnene wake na hau agĩtunyũkithio mũcinga wake na thimũ yake. So even when this shooting was happening, he was not there. So I'm raising concern because I don't know whether it's because I'm a woman. I know it has happened to Wanjiku Mohia also. They took his bodyguard. And his bodyguard and my bodyguard, we are entitled. MPs are entitled to a bodyguard. Kihara augĩte kũringana na mũrangĩri wake erirwo ekinye nĩguo kũhũngwo mahũri ciĩgiĩ gũtuthũka kwa ngahĩha hĩndĩ ya kũrũgũria kĩama gĩa Gachagua kĩa DCP, gĩtũmi kĩrĩa Kihara ateanĩirie kuona mũrangĩri wake ndarĩ ho ngahĩha igĩtuthũka, rĩu akĩorota president nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũiganania kandi ciake cia kĩũteti. If you're going to use security to frustrate the friends of Gachagua, it is all in vain. I don't think you'll go very far. Arĩa angĩ merikanĩte kwehererio arangĩri nĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjiku Mũhĩa, mũmbunge wa Embakasi Central Major Dong Benjamin Gathirũ, seneta wa Murang'a John Nyoto, mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya na ũrĩa warĩ minister wa ũrĩmi Mithika Linturi. Na nĩ gũtumũkire gĩcanjama mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Karira Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Family igĩrĩ ikĩrũĩrĩra mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrarĩ na atumia erĩ. Gĩcanjama gĩkĩ gĩtumũkire thutha wa mwarĩ wa mũtumia ũmwe kũũrana marũa ma gũthika ithe, akiuga nĩwe ũramũrĩhĩire thibitarĩ, no family wengĩ ikĩregana na ndeto ĩno o nginya rĩrĩa cibu aingĩrĩire na gwĩtĩkĩria atumia erĩ gwĩkĩra kĩrore marũa ma gũthikana. Wainaina wa Keri nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kiuma mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Karira Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, famĩlĩ igĩrĩ ikĩgucanĩria marũa ma gũthika ithe wao na kũrũgamia mĩhang'o thibitarĩ-inĩ ũyũ. Francis Muthike wa ũkũrũ wa mĩaka 63 akuire kiumia kĩhĩtũku na gũtiga atumia erĩ na ciana 10 ũmũthĩ makĩgucania nũ gwĩkĩra kĩrore marũa-inĩ ma kũmũthika. Tũkire gũkũ akĩroko tũtarũmĩte nginya kanyamũ ũguo na kana mũndũ agakunda cai. Twauka nĩkenda tũke tumagarie mũndũ ũmwe thĩinĩ wa itũra rĩa Mũgaa. Rĩu rĩrĩa tũkinyire gũkũ twakora kwĩna ngucanio ona no kũrarũa gũgaikaringana na iratũ. Rĩu twauka twanyua maĩ ona gacuba gakorwo na nyitĩte mũrĩithi ndirĩ nĩranyua kĩndũ. Arĩire nginya iria irugagwo gũkũ ibanda-inĩ cia thira kũrĩa kwao matirĩ ona marauga irio nĩ igandĩire kũu. Nĩ ũndũ matirĩ marahota gũthiĩ nginyagia kũinũka Mũgaa nĩ ũndũ nĩ kũraihu mathi magarĩire. Thĩna umĩria rĩrĩa mwarĩ wa mũtumia ũmwe ekĩrire kĩrore marũa-inĩ maya na gũcoka kũũra namo, akiuga nĩwe ũrarĩhagĩra ithe thibitarĩ. Inyuĩ athuri mũtiaba mũtikanacoke kũvikia atumia mũgĩteaga, tondũ rĩu nĩwona wĩra ũcio rĩu mũraruta ũcio wa kũvikia atumia watoyo ũkagũra wĩngĩ ũgakoma mocarĩ. Rĩu ũguo mũthuri ũcio akomete ararũĩrwo nĩ atumia merĩ na thaa ici nginya nĩ thaa 10 na ndarĩ arathikwa na thaa ici tũtiũĩ kũrathiĩ atĩa. Thibitarĩ ũyũ nĩ ũhingirwo mathaa manini nginya rĩrĩa cibũ wa Makutano Peter Wanyeki ekinyirie na gwĩtĩkĩria atumia erĩ gwĩkĩra marũa maya kĩrore. Permit nĩ gũcainĩtwo nĩ mũtumia ũmwe no nake ũcio ũngĩ akuga nake no nginya acaine, no ningĩ manyita acaine ningĩ kwagĩa ngucanio barrio permit ĩgũthiĩ nao, no rĩu nĩ maiguanĩra macaine marĩ erĩ na niĩ njikare na barrio permit ĩyo tũgacoka tũcemanie wabici kũrĩa kwa DC nĩgetha maiguanĩra imenywe ĩgũthiĩ nao.
no na thutha wa gũkinyio mũciĩ kũrĩa kũhurũkagio ithandũkũ nĩ rĩregire kũigania irima-inĩ rĩrĩa rĩkũharĩrĩirio, aikari magĩcoka kũrĩenja rĩngĩ. Kũbikia atumia na wende kũmibikia no nawe o mutumia ukamuvanga na kindu giake uria ungi ukamuvanga na kindu giake nigetha gutikagie ngahiha ta ici muthenya wa mathiko. Nĩ gĩcanjama gĩtigĩre andũ na kĩmako ona gũtuĩka muthia muthike nĩ ahurũkirio. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kariramwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ tũhũmũke oro hanini riboti makĩria wona twacokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. As the sun rises